Woi, mundu witu. Mundu no igo kiwauga? Mundu witu. Bururi ukagera tukatige guthura mundu witu. Tondu alafu gacoka goka ki wave kana ki phobia kia kiundu ugakora atiriri muhia niwe ni muhia uyu ri na undu ria ungenagia ni atiriri thiini wa hindi yothe gugithuranwo ri hatiagaga mundu uri mwira na ndeto eno murathie njira na Geiteka muno mwirori witu ngunyite ogeni muthenya wa umuthi nijetaga muhia wa maingi na thaici ni njura nyona wikwa muhia wa maingi na kwa muthuri ungi murata wakwa ngoragwo ngihananio nake muno guku nenda-ini cio kinyaniria kabisa na nikio twi guku umuthenya wa umuthi nake tondu maundu ni maingi maikoretwo makihanika no twende bado nginya kumuthereria hau muragia kana turi amwe niguo na tutanathie muno ri ndwambe ugeithia andu karibuni sana na nikwenda kumutambura na kumugeithia kuria muri kwa muhia wa maingi na kwa Bamase TV karibuni sana nitukenaga ni inywe muno na toguo my brother nitukumuthireria what happened umuthi no nginya tumeria ati what happened no nginya turi muthenya mwikare ha tukirikia maundu maria mothe tukuria muthenya wa umuthi no nginya tumwire ati riri muhia wa maingi ri na Bamase ri metanĩtie ati matuba-inu batia no nginya tumere no nginya turi mathereria kabisa riu ri karibu sana asante sana urakaribishwo kana ithuothe karibu kwa nani gukaribishe karibu sana kwa Bamase nawe karibu sana kwa muhia wa maingi ni tuonaga wira waku ni urutaga wira mwega thank you especially gukorwo gibundithia andu kana kwira andu maundu ma uria bururi ukuhanika you know ni nyonaga wina hunjia kuria you're doing an amazing work ukire tene no ni urathie wega thank you congratulations asante sana ona ni njitikiria njikie kamuhwa ho itukenaga by the way mundu ria atumire nginya nyende ona ni kuigua ni ndirikana ria mbere gucamania ni ndonaga njamba eno kona tele ya kirathi gicoka kuona nginya ni mundu ungiteithania so whatever you normally do nitugukobagia irithia ugona o muthondekere fulani so nitukena ni uria mwekaga especially we na content ci no gima ndu kuri content utagikarathi wone wina ciana hau kana wone wina andu angi ni ugwitigira but your content ndicio nago kwa hiyo tukinyire handu tukiona atiriri Rĩu na hĩndĩ tũteng'eraria gũkũ twĩna ikuru twĩna ivasa twiku no gwakora nginya tu story tũrĩa ũrathi kũgĩra rĩ tũtirĩ na ũigĩrĩrĩki you are right and you know I had to sit down gũcia kuma rĩrĩa ndatwĩkire dad rĩo mwĩcirĩria wakwa wagarũrũkanire ona kuma hĩndĩ ĩyo I agree ndagarũrirwo guo ndacenjithirio kĩa hinya because now ni gwagire na kiundu kia you must now get to the next level you must mature ikiona riu ndathimeire ngiona riu ino channel itu ri maundu maya turekaga aca inde thie handu ndiconorithie mahitie ngothiete na family ona riu ngiuga he reke tombi riu guthondeka maundu niguo tugithie tuthondekete ngai agatuteithia and we are grateful to God by the so far so good undu maundu ma content tikani andu monaga tari ithako nikurika handu tura discuss kana ngakwira andu monaga content umuthi muhia maingi umuthi Bamase ni akuhostete so and so no kwa andu no mamenye garama iria turihaga ungikarehe mundu ai tunalipa garama na no wega andu mamenye atiriri na matikauge hena undu turongoreri na ndeto ici andu aya ri aituri ma fans na tumwendete muno ni message tuthondekaga mbeca nyingi muno he mutumia warugamire YouTube akiuga tuthondeka 100,000 macio matano emwe akuna na akiuga ndina channel 10 channel 10 na 100,000 ni bia cigana what that is 5 million I tell you riu ni imagine mundu ranyona haha agiciage ndona 5 million Wali in real sense tuonaga bia cigana by the way in fact ona mwirori witu no wega kumenyo ko andu no magutarie tubeca turia tuonaga tubeca tunini muno ni guthwa tuthuraga ukona atiriri okay maybe ni wikite maundu ma wa journalist ukona atiriri na then wina kiheo ki ukona atiriri ndigukomereria na wina mwito ukona ndugukomereria unajituma tondu wa gwituma ri muheari kana ni mbindi Bamase jaye gwituma ri yokuinuka na tau nona yo atwikire dadi na in near future ugenwa guka kamuhia kage no ge guko guko so no nginya witume so ni gwituma twitumaga andu matigeciege andu anacamania na mundu ni akanjira atiriri Bamase ndenda uniokore ni kageci atiriri kaundu kayo ni fair na uga mbeca cigana 100,000 rimwe ngemwe ndire ni madarumirwo ona ni hena kiwirigite kunjira atiriri hena kiwirigite kuhuria kanjira atiriri muhia ndigukuwe mbasa ya US ndenda guthie America ni marenda ukirora bank statement yakwa ikimuria kwenda guteithia atia ndenda wikire account yakwa 100,000 manai
ndute statement njoke ngucokerie nari tangiamuririe mbeca ta icio ndanyitite ri no ngimwira hena kaundu ndirambire kuhingia ndagakihuthie tondu akigua uria anjiukitie but these jobs taru maira maya matikona mbeca icio nyingi andu maiguaga tuteithikagira riri tumerema tuteithikagira hindi ya kambuni yoka igithia channel ini actually mbeca icio cia makambuni na endorsement ri ni nyingi kuri iria YouTube irehaga niguo kuri uguo niguo guthia na mbere uguo mutige gutu eni wana andu atuhutaga guku taru aya tukawika interview ni mona mbeca gutukira but then wagweta kaundu kega na macio no kaundu karia tukihutia muthenya wa umuthi andu atu hostari magiaga mbeca nyingi ndio magiaga mbeca nyingi na in fact ni ukoraga atiriri taru no host mundu maybe akumite kehuthire ku Kinangofu just an example na kunyera andu akina ngofu kana ni example kanona Nyeri gwitu kanona kuria kungi ugakwa mundu ni wamurihira fare oka iyo ni ngiri ni athie mundu ni akuria matano ni mathie mundu yacoka athie no munengera andu ni aria wa muneana kuri andu aya matwiruragira ugakora mundu ucio ri amwe ni mathia na magateithika na makagia mbeca nyingi muno na tucokerie mafans itu ngatho aya matwiruragira tondu manyitagirira andu aria niguo but in real sense tano citu ihanaga kanitha ni uyu guo niguo na kanitha na njaga mutungatiri ni aria muhothi guku gwitu gutiko muhothi ona makaga taru njugaga atiri taru ndana host andu ingi muno goko host mundu haha in 2 weeks mutore wake gacenjia agagukira no we uri oha we hau uri ko gitumaga ndecirie ikana maundu maya maitu makoma mari utungata it's a church by the way somehow ni utungata tota riu ri andu amwe ni tuhota ku accommodate andu matangia accommodate ka kundu kungi na no wega ero yitu makamenyaga uguo taru for example kuri mundu ukwenda uka huthire kigo kihuthagirwo muno kuiturura ukaiga kwira muhya maingi kana ba masi ni ndina thina fulani ni hitukire maundu maya no heka mweke tondu ndirahurire X kana W aranjira no thie na ngiri cigana ona ni marihagio ona gia kuria kuri kundu marihagio so ithue ni utungata na in fact ithuĩ tutire kũu tutimarĩhagia nĩ kwĩra mũndũ ũgĩũke ũkoheane rũgano ũheane namba yaku exactly tũtirĩ twaheana na namba citũ ithuĩ namba iria tũpinaga kũrĩa nĩ ũngĩenda kũheana rũgano rwaku kana kaũndũ kana kambuni ĩngĩ ĩkenio nĩwe yuge nĩ ĩkwendaga gũgũtua ambassador rĩu ndĩũragia atĩrĩrĩ namba ici twĩkĩraga rĩ andũ amwe twĩroragĩra mationaga namba ici citũ kwanja macionaga mũno kangĩgũrĩra mũhĩa kahũa ũmũthĩ kwanja he mũndũ wa Manjui ndikwenda kumugweta muno he hindi ĩrĩgĩte kũhũrĩra kanjũria mbamasi wĩra mũrutaga marĩ ni mũthũkũmaga ndiamũhithire ngĩmwĩra nĩ tuona tũtiagaga kanyamũ but it is not easy mũndũ ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ no njage ũndũ mũnene ndingĩka tondũ nĩnyonaga nĩ mũrehaga andũ angĩ makarĩra ũkaigua niĩ gwakwa nĩ kũrarĩrĩre ndĩna mbara cia kĩmũciĩ nĩ ndatigirwo nĩ aciari ũguo mũthenya ũmũthĩ nĩkwenda kũmũkũ surprise akeja na mbeo niyo yaku riu ndu ugitumirwo mbeca na kuria kana ugitumirwo kanyamuri ni uragio maritwa maku uguo ikumira ritwa rihana atia you know so and nginyo muthi wanjerire ona kwenda gutumira kanyamu appreciate first no kindu kindi mugwenda ku promise I'll be praying for you every day so fans aitu kuria mutu iroragira oko kuri kihe mugi tuhe kia bata matuhoere macoke twarehe kambuni haha ri metikire kuigithia nayo tondu kambuni yo na umithio ri ni hota gukuriha na ingiona umithio ni ndingithie ni meguikara uguo ona ko ti uteithio ti ona wa gutunyitirira na mbeca itikirai utuhoera muno macoke ru kambuni cioka kuigithia gukuri tondu ithuĩ twikaga due diligence ri muka invest nacio nigetha ithuĩ tukahota kuona kanyamu handu ha ugacokaga muhuko no ona kuri oro uguo ri na mbeca icio mwacio na hau ni tumere tuma tuikagie mbe kurumwo nimokire kuhoya anyway ti kuhoya but it's good appreciate us because wabere mawira maya turutaga ri na topic ino tukumenindira ha tikahayo tukire kuhoya mbeca ri ni ukoragwo na mundu toy wa kamiru ha here ri waku na wakwa wena ma director nimo macio editor urora shootira tiga taithu tushutagira guku Rainbow ingiuma thi gushutira handu hagitari unyume nja wa Nairobi ndathi hoteli ngwirwo gucuta nĩ ngiri 450 ithaa rĩmwe na nigetha show ihe ngiri 450 ri yaiwe kona views kuma ngiri 20 exactly you are right nitukaga show gakinya views ingi ene show gakinyĩtie views ngiri 5 akuhe 500 na
na hindi mundu ucio umurihire fare kuma na ikuru guka ngiri so erore ritu mwe hau ti kumuhoya but sometimes no guo mekaga ati uguo matwaraga ita gutwara taithi tondu guku gitu ni tungata ri I like to call it a church hindi mwana ukire uge taithi yakwa ri kenyitirire babasi athi na mbere gutungatira community it is true so tuikarie imbere na topic yetu ya mbeca ikwenda bara ithui yes riu kaundu kakitige tukahutie ri he mwanake na ndira ku discuss muno uhoro wa mundu ukuite to ndangera huka ndangicoka auge ndeto icio munaria ni ciama kana ti ciama no ni kaundu gakoretwo kuo uhoro wa ko tukirucia andu aingi muno na he mwanake utirendete muno ndikaretwo John Apple aretwo John Apple is it Apple or Apple githungu kiria condolences to the family na ndiri to uramioniri atia ndeto yo ri nie ngwenda kwamba kuigwa mwena waku tondu nie uri andu othe ndironire magitambia uhoro ucio I was a different opinion because me am a very independent thinker nie ndikuagwo ni wave kajira ndeto yo uramioniri nie bwana muhia ri hari kaundu kamwe njugaga na niwe gatoni ni unifuataga mitambo-ini ona we mwiro itu kuria unifuataga niguo ndironire maceleb aige need to be sincere and to be frank ni ndiramu John ni ndiramu ai ndiramu mundu ni atire muno ndekirwo riu ona ndimo invite ndarigwa atiriri na ndi ndirahurira madam ucio ni aramenya ucio ra invite wa gwitu ndarigwa atiriri mundu ani invite ni John atimu so ni kuringana na woni wakwa ri kuringana na ndironire macelebu John ona akaboge kire akakabuni you know magikomithagia kabuni yes so ni kuringana na woni wakwa hari kaundu nduraga njaragia uhoro wako uhoro wa kindu gitagwo uhinga thiini wa gikuo exactly let me tell you bwana muhia agikorwo muhia ndiriho kurugama nawe hindi ira rabatara ati wageka newborn I can come and celebrate with you ati ndaigua muhia ni arenda kuma haha guthie Nyeri na nire ndirathie Nyeri ati no nguhe lift uthie weke show yaku ugicagie fare ya gucoka jitikiria wahuruka ri kendiga na rugano rwaku I hate that ucio nditaga hypocrisy in death it's hypocrisy tondu ndirona andu mayuritie agate okay ni their opinion but to me do you need to celebrate aga mundu wakwa did understand it's a problem it's a problem na I think they know munene wima Mount Kenya kwina thina kawahutia kelima na bora usiguze mulima bora ndirakihutia bora usiguze mulima ndirakihutia na riri yes sir na kuringana na my independent thinking andu aitu ri ni mari undu ucio wa nona hinde mundu ena mathina inu ba mase tungimenyana nawe thiku ici kana mahinda maya miaka ira twinayo ni wika kaundu ka riri kwa kureka mundu akomenya muno tondu kithi uguo mundu akomenya muno ni ogeragira tumathina ambagia ku keep distance exactly riu kora mundu hindi arathinika ni akore muginya gukuhurira kau ningi ko ngithinika tha ici mathina makona kabahe mutumia wako ukira mundu ungi you are right tondu ngumuhe either athia jambie at the end of the day ndekundeithia ucukiriria muhe aringa thi post Facebook sihoretio guo last moment he has been my best friend this guy alikuwa anafanya kazi poa and when you are alive they are not celebrating exactly it's hypocrisy ando mathia ko ride na wave cia maundu ta macio ando ndoni andu magwikira post ta 10 yani muthenya ucio ati uria moyaine ati uria makagucia nginya mbica cia mwanake ucio cia tene menao no hindi no athinikaga yes ule cia mwanake ucio na ariko okira ule cia ndara approach te amwe maramu in fact let me tell you njiraga andu atiriri na ndio kana wana note kaundu kau kana hi wana ekora nona mundu agikinya gukua ni akoragwo ambitie to sign na mundu especially mundu rasafa na tulirehe makansora na but then I thank God he ndura hete mundu uraragia kaundu ta kau uguo so andu ane makogo mambirie kwiaria kuma tene makoma meyaritie kuya but let me tell you nona thimu ire haha andu mablock yari angi tene eni to ndakuhuria bana muhia ni kuringana uria kuhana ri ni gwakwa ri gutie gia kurio uragia di ai ona ndi dikaire ukirenga uguo ri kende handu ndi ngũkwariria ukamutiga uguo kuma hau ukabloka and that person that is it so andu ingi ni makogo makibatara uteithio witu na
njitikirie to no ahutia kirima rio no kirio gitikahutio tukihutie to turi akuo and we are proud of that na tutikauma kuo na kirima tikia mundu exactly gitu ithuothe kia ngai ane kia ngai ni matige bethe ndoni ga post kangi ona ko ndira out of topic no problem atiriri ati murathire mukiuga kirima ni kia mundu mukaimithia ngai ugoci wake exactly kirima ni kia ngai ndekirwo ni kia mundu ni kia mundu riu ri urakora atiriri kirima giki gitu ri na ikaria kirima ri ni tuthuraine do you know ni hari mundu wina ngari rathie barabara wina mafuroti na kwao mucie either mamu wao kana brother kana sister ni arararia na nioi no angihorirwo ni muhia mugikuyu uri ungi na kuria kungi kana na muturu kana hore bari ni na ihenya ukwendaga atia ihenya bethe andu aitu ri nona kanya mukarekeragwo charity begins at home yes Mount Kenya tutiapurayaga ukoraga brother yaku ni arathinika taru tugikurahe kaundu kari kuo ati nithingiandika muru wa maitu ni akunjia ona thika fayo ni ucio wanyu good agateithike gukira wiyagwo ni mundu wa kuraihu ati ndingirehe kazi ni ciakwa taru ndonaga andu aitu angi mandikite maihuriti kamba wira-ini ati kamba ni rio ritaiyaga well kwina andu ao marathinika na kuu gicagi why don't you urehe andu aya marute wira ona maiya tondu matikuiya manine ri mateithike ningiri those are ni narratives ikoragwo taru ndino ni atiri ngi support your point gwitu mucie ri ura expect oni nyiri gwitu ni so ura expect tondu kwina mafundi na kiri tukuhe andu o acio aku do you know ndirakorire mundu ungi handu hana hari itakugweta ni ha na ndina thina no ndu ucio andu acio makomboreire nyumba kiria manaria niwe baruhia na ni ndina thina nao akamaruta kwao I tell you sina kwambia na mundu ucio wa na akamahe condition oko ni guku ngikwenda muingirane na andu agoku mutikaragie na andu that is how it is yes na undu uyu nita njeragia muno na atungatiri muno undu uyu nita kirumi I don't know it's more spiritual to si to horo wa kawaida ti kawaida if it's normal ona kabira iria ingi ni gikoragwo guo yes taru ngirora ikamba ndiko riendanite muno ungithi kwi jaruo mujaru wa huti omwe no wahuti othe it is true ungithi gwi sumari huti omwe no wahuti othe no ithuĩ mwe ko mundu ahuragirwo haria yes tuka tumuhitukite na ndukaigwe na thina kiugo uguo bwana muhe iva tu agweta kaundu karia kari guku ng'enda-ini cicio kinyaniria tondu tukihunga mohoro guku na no turagiciona uhoro wa nginya ndeto ta icio urakora atiriri irumania ria tete itu kana atongoria itu okay tutira gwetera mundu ithuĩ atiri no taru toko mundu no uria atiriri ona emirori wakwa kono ngoria atiriri niki guturorania ati mundu ni akurugama uguo ari bururi wa ugeni akanyita microphone akarumia muhia na kwa ndararia gikuyu araria githweri niguo andu acio maigue acio na hindi otigo ati wina haha thika kana na haha nyiri wi kuu bari yani ukanyararithia muru wa thoguo I don't know no ndireciria ati ni interest andu amakoragwo nacio nikio mundu ri angiheo mbeca ri hiyo shi ni guti undu atangika so oguo rauga uhoro wa kumenana nikio rona nginya atongoria itu mecambithĩtie na makenyararithia ati ni uguthie kurutira mũrũ wa nyũkwa kana mwari wa nyũkwa nguo bũrũri wa ũgeni wega biũ exactly arabu kindu kingi ona ngirora ona guku in the social media sin to twikuo ri cai uria muingi unyuagwo ku ni gikuyu unyuagwo gikuyu hena hindi twaihũria mu bishop wiho online for 3 weeks exactly na andu aria maramuhura angiona ni andu marari hakuhi muno nake angi ni andu angi metuaga nio kusema kuria Facebook mu bishop ucio twamuhura na nowe urahe andu mutu haria without mentioning names mundu ucio muhura mumugwithie ri mitu araheana ni muriheaga andu acio in fact hatire ona ndekete video kiria Facebook he mwanake uria nake wendagia furniture hena hindi mamurumia menda kumugwithia muno na mundu ucio warora kuria kwina maundu ma guteithia uguo ri taru natungiuga uguo ati ni kwagia pandemic ni kwagia kinguki Mount Kenya ni kurendo itonga iria cia Mount Kenya riu makigure metamitu na ki who do you think will fund oya tumbe iguru turumagia no ngithimira muno Mount Kenya especially in the entertainment industry mundu wothe wabataga njira nuri wakinya hari iguru atahuritwo in fact ri ndarikia kumenya ni turi uiru wa gathemba na kiundu gikio togwa ugari I think it is spiritual tondu tari uri it's not ungirora mundu ti andu aingi maroraga njata ya mundu
oko ni ya muhia ke nguhuthire to tutirwa muno niguo njata yaku ni yambiria guthegia ngeyuria atiriri na niguo ndireraga nginya andu angi handu hana ngeyuria ati tondu muhia ndona ni akinyukia ni ambia kumove nitakambebe karia ka yuas nigakinyukia you know you support ukaka mu support agathio kahora nginya hali kinya mutwara koguo gakatembea nako taruri uti mutage make a mistake no na ndireraga andu hangi kuria gwitu Nyeri ngamera atiriri nituikaraga hathi handu tukaria baratha nginya cia tongoria tukamenya kumahura kumaruma ndirorire muthuri umwe ati tondu we tondu nwaragia muno ri we uri wacaria namba ya mutongoria ucio mugaikara nake thi ukamuria ukamwira riu ni kuringana oni wakwa ndece tungikona anjira hi ndamwe let me tell you something wicirie na ndiciria tungithondeka tunyita mundu tumone ati ni muhia ni content creator reke tumutue better reke tumukoroge atuike kindu kiega kana kiu eriragiria gutuika exactly no rarora atiriri ithu ntwatuikire andu mewiru andu yani mundu agitamba iguru wira witu ni kuharurukia na nikio rona otogwa ni ndiroragia mundu hindi na yacaire tondu no aheanwa muno ri ni he kabira ciga no itakugwetetwa but kabira ingi ndamuria we mundu tondu wa social media ri nguonaga uguo na ni mundu wekaine bururi uyu witu wa Kenya ndamuria kwanyu ri naku ni muhuranaga ajake makesha matihutagia andu ao ajirisha matihutagia andu aje ona turomaga kwanyu tukona tondu ndui kuri makindekana githugu sai witu uraingira nginya tuko exactly tuthia ku tugathoma ati in fact ni ajirie ta riu ndiramenyire mundu fulani otukira ku kwanyu escado yeo exactly so otogwo tumirio hada tukitio guo ri kirima kana aikari a kirima ni mari thina na ndiye kana ni interest na ndiye kana hihi ni maundu spiritual I don't know it's but I think we have a problem mundu na ugite na thimu ukite na thimu ya gikuni gia kiunoho ni ti atha ici it's true hekire onete tondu andu aitu they have that problem na ndi uria guguthie tondu ona ingiciria njenjie were ndu gucenjia uri ungi nde gucenjia ndu na twenda guikara na ugi to the moment kwanza wambia kwambatira thuci multiplier maita maya maita meri so you have to be very awake even spiritually to ni ukuninwo ni ukuninwo na kindu kia kundu tuthiete kundu guo tuikaire guo na tukamera twitu kaigua mundu fati ukwake mumenta amwire riu ri wira kamera kamwe urakangi ucoke ugure tunyamu twara woka event teno gakorwo wira ivu handu ha kurekondi ugikiraga akarugama akauga ici kamera ciothe ici mutigecirie ni aya nio me what for hindi we tondu wi hau ni gukunyihiria uguo reka tondu ndarugamia kamera hau no you know it is very bad that tugeragia kuraga kunina cioneki taru andu aya aitu othe nio maretaga metagwo bloggers urakora the whole industry is against them no wathi kuruta ukambani heka ndaitagwo Nicholas Kioko data yakwa muno kande icio cirabangire nyamu iretagwo Kamba Festival ndiramionire Kioko na kande gitagwo Rick Beatty ni data ciakwa cieri Kamba Festival irathie tu nginya ni Ezekiel Mutua Bahati au ari angi ona ainia yaitu ni mathiete guku Mauti Kenya thondeka Kikuyu Festival ndikogo ono marihe ogwikora wiika atiriri andu aya ari na twahutia haria hagi tumoku okuria tumire okuria tumire andu amewiru tari ri for example nyonaga atiriri ndio tukihuka hunguraga nginya my events ukonaga atiriri muhia maingiri ndira gotomera ndikahore mundu ndikwenda ni mundu andehere gotokwa so ugakoraga muhia maingi ena event nini nyinaga tondu muhia maingi nake ni nyinaga nina ni nyinaga ucio ngi no kinega uraigwa mundu akuri urandeha kingi ukagokwa exactly ndehe kurehera andu handu haje ciria nyoni atiriri reke nyibirie my brother reke nyibirie my sister tenu na nginya my events recently kwa na my events manari kuo it is all about interest na niki uraigirira what is in the table alafu mekaga atiriri unaona ono ngifanga nyamu teo ndakwira Kikuyu Festival Mauti Kenya ono mari he ngiri icio igana eno no makiri ugumera ne matiguguka tondu marona ta meguka maguteithie exactly ranyita you are right yes monaga ta meguka maguteithie ona social media itu
kuri andu ona ungituro makomentagira kana matagi matingi comment page ni yaku of course to bona ta meguteithia wega biu especially ugikorwo wiga threat ni uroneka ni urambata utagaga mundu ukona uguo ona ndangiaria kungiatagwa thia atengerete agitanaga my boss my boss my boss it is happening na thina ni atiriri so bad tari uri njijirigia atiriri hari hindi mwe ni ndathiaga kanitha wa Gatoreki na ndio kanitha wa Gatoreki and I love them so much kuria gwitu he hindi mufia kinyaga na ndio kana father ucio no aturaga augaga atiriri thitima ihorio hari gikando giakorwo gikinene muno akagwatia altar boys uguo na afia aria ngihio ko ni ma invited utheri ucio ugathio thiete so hindi ria muhia wangwatiria akando waku nduthiraga ndungithira riu gikuyu ri meciragia atiriri na kando icio cia kana cingi no utheri ukuingiha exactly so andu ri ni maina right iyo no fathari ahorie kaba ahorie tuikare ndumaine ithuothe arafu undu ngiri ni atia ngwenda kuuga arafu o kundu guku tukoragwo ri ni kuri andu itakiukana ni nyonaga uguo andu maninaga ari angi yes nona mundu agikwa kombata oneke ni ambata fiu agusagio ni mundu fulani atene komento akamento wiki igire ithatu wiki ya kana abagia kurekio kahora yes no arekio akathira ndukamuigua ri teke ngwire na mumenye riu hau ni tukumbura wega biu mako marecia njata niguo mekaga andu ane ici they are thieves ni thimirite nona macerebu mamwe jesi tainya ndugathire kuraihu ati ugitinda macerebu mayorona haha they are thieves mekaga ugo makamenya atiriri taru muhia you have your star maybe yotanga ndondere acanduka tukamiona wega but there is a heka cinini karoneka kwa ubali andu aya mekaga uguo mamenya star ya muhia mamenya star ya Bamasi mokaga magatua magukuhiriria muno ni arataku so what they do meheragia njata ati waya makoya njata eno ya muhia makamitukania eno wogatigwo ri empty ugatigwo uguo so andu ayo rugaga no ucerebu but matumagira maroho mangi matari mega and I can say that without fear no contradiction niguo mekaga na nikirona atiriri nikigetuma muhia woka hari ri na ngiricerebu ri iguru ri ndu agi gutabate bona unaisha ugathira bona unaisha what happened we tutigithie inyu bona aturi akeigu muno yes akeigu muno ni bona aturi akeigu muno tutamenyaga na nikio twiri andu haha atiriri waigwo getwa ngani unathia ngakuanga be careful you should be very careful yes ndagutindoke invite ni takiria thiko ici arauga we ni ndithiaga ye njikare haria we uguo njikare uguo ni ndimera yo no na ingithie no ndahota kuheana thiri cia kwa mamenyeru uria megufwa mahota guka reke ndige tu ndahota kuheana mamenyo uria njikaga but one more thing yes andu ni matige uhoro uyu wa kiria uhoro wa gucokania thi yes ti so bad twabata turi ithuothe ri no guo tugutuika unempowered yes community turigite guthii handu akanda data yakwa iki happen mundu uyu twathite gu support ri a supportagwo ni mundu uria waragia kuu wa kuhienda kugweta rito wa kuheana maciaria cio ngeria na duka ndino twari nayo ri yari umwe wari amateithiririe mundu twathiete kuu okay no riu ri itakwikana kuigwa iguagiro uyu tagutambulika tondu event yari live riu hindi ria gwatuikire ni andu ni megutamburwo ri aini moka ri aini kinya matarari na any business with the person tukire guteithia maroka makaheo ginya ndagika ithano maine magagithira haria mbere andu angi ginya andu akawaida ginya muthuri wa itura no uyu matura methagira mamwethagira mbeca methaga mbeca menake cia gutwara muthuri ucio gathondeko ndaheirwo kanya ndaigure tu gwatuika hena mwanake umwe turakoragwo nake ukira wiki andu uguo nake agiukira ahejekete aiganetwo ni Yesu agaire nyugwa njirire jamba nituinuke indu muhia whatever you are saying undu ucio wikuo iko urakora atiriri andu mete kunyarithia andu aria na andu nimete gukumio tariu hari muiritu na ndaugo go ni aramenya who she is to ni mwata wakwa muno hari kaundu ekire mitandao-ini na gakiguciriria kaundu fulani na kaundu kau gakimenyeka na mundu uria ekire ri ona ndendire gutambulika na mundu ucio ni ateithikire witu fulani ni oi ndaugo ni ndame ndikwenda kutia mutengora ito ndikwenda bara na hindi ria cai ni wathira mwiroreri mugituikirie cia cai hau oi wathira oguo so hindi ya event ri kai tukau kari hau ni ndakonire ni ndiathire event iyo acha na
ona ndarata bro nĩ kwĩganithia na mũhĩa na mbamacĩ tondũ marĩ na ma-channel na marĩtwa rĩu nĩ ndona bwana mũhĩa hau kaitu kau karĩ o hau rĩu nĩguo ndakire gwĩciria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩrathiĩ na mbere ũiru wothe nĩ wake kota thĩna wĩha wa kuga atĩrĩrĩ niĩ bwana mũhĩa oka niĩ tiga nĩ bwana mũhĩa nĩ ndingĩamenyire ndeto ĩno na tondũ ona ti mũndũ waragia mũno ti mũndũ wĩna interest no kũhorera angĩahoreire so ũrakora andũ aingĩ mareka atĩrĩrĩ na nginya ũngĩthiĩ nginya kanitha na tondũ kanitha gwĩcia kwĩna ũcaitani wĩkuo ũrakora atĩrĩrĩ mũndũ wa prison worship nĩ ahũmire ndagenagera na maiki ndakaga atara kĩndũ ũyũ gĩaca-inĩ kwanja ona bishop wao nĩ aingĩra enda kũndũ twathire ũgũkwĩra we twathire kũndũ na gũkũ mĩena ya Naivasha ngĩenda kũgweta rĩtwa exactly nĩ kwĩ na kĩsi yaumĩrĩte na ĩgĩtrendi mũno no mũndũ ũrĩa wakinyire wa mbere kũndũ kũu nĩ niĩ na kanda ingĩ twarutaga wĩra nacio na tũgĩka rũgano na in the movement ya gwĩka rũgano rũu rĩ tũtaumĩte kũu rĩ mbeca nĩ kũheana tu namba na kũingĩra live mbeca ikĩambia ikĩambĩrĩria kũingĩra na tũgĩtiga twagũrĩra mũtumia ũcio thimũ rĩu reke ngĩkũmakia nona hwainĩ ũcio mũndũ ũrĩa wambĩte agaikia kanyamũ ka mbere online na nĩ imanaga nginya namba ya mũtumia ũrĩa rĩ no ithuĩ twathire tũkĩmĩheana tondũ nĩ maretera nĩ aramĩteithĩka arenda heana yake arĩ athire akĩoya gathimũ karĩa nĩguo ithuĩ nginya tũtinauga nĩ ithuĩ twagũra agĩkoya agĩũka agĩkochi mũtumia ũyũ uga nĩ ndakũgũrĩra thimũ mutumia akiuga na so and so arathimwo muno nengũrĩra thimũ like they took the credit of our work muthenya ũyũ ũngĩ rĩ cerebu oya gũkũ online gĩkũyũ gĩkĩ magĩikũrũka kuo mbeca iria citũ tũratigĩte twaheana namba rĩ makĩoya magĩthiĩ makĩgũra mattress na mĩkondoro magĩũka makĩhũra mbica nacio nĩ ithuĩ twaheania namba tũtetindire tũgĩtindanĩra makĩhũrwo mbica nacio makĩoya credit itũ muthenya o waira noguo so rĩu mũirĩtu akĩoya thimũ na akĩoya credit nĩwe ũgagũra rĩ muthenya ũngĩ gũtegethire na mahũraga mbica na mattress muthenya waira noguo mũndũ ũmwe very prominent gũkũ Mount Kenya augire atĩ bragas icio igũkĩte kũu ciatinda kũu agaigĩka atĩa like nona kũmenereria ũndũ ũcio twekire na ithuĩ ũrĩa twekire ingĩũria mahĩtia marĩa twekire no gũthiĩ kuoya rũgano rwa mũtumia ũcio kũmũria mwana ahana atĩa mwana nĩ aratrendi kĩ mũkoretwo mũikarĩte atĩa nĩ tũrona nyũmba yanyu nĩ nginya ĩraingĩrĩria mĩanya gũkũ na tũkĩheana namba ya mũtumia ũcio na tũkĩinũka gwatuĩkire atĩ twathiĩte gwetha views na kũu o mathiĩ rĩ o views ici tũretha rĩ maciethaga nĩ maciethaga tondũ nĩ maingĩraga of course so na mbeca igĩrĩ kengũrenge tu yani njĩkĩrĩre ũritũ kũrenga njĩkĩrĩre ũritũ na andũ ayo namwe mathiĩ nginya rũnyainĩ ici nĩ mĩkora mokaga makaheana namba ciao kwanja ipinagwo hau ciamba ciao mapaga gũpini ciao nĩguo mũsaada woka rĩ tarĩu niĩ kenjĩkĩrĩre ũritũ kaũndũ kau still niĩ nĩ thiĩte he hĩndĩ mũndũ fulani atrendaga gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na nĩ wa gwitũ Nyĩrĩ na niĩ rĩ ndagĩthiĩ nĩ mũciĩ ndakũrĩa ũngiuga atĩ Mũrang'a reke thiĩ Mũrang'a ndathiĩ Mũrang'a ngiuga atĩrĩ kwa mũhĩa ĩti haha reke ndĩmũvisit na ngĩthiĩ tũkĩgũra tũindo fulani aya mũndũ kũmenya ndĩ twĩyo haha tondũ nake no wa media akĩnjĩra nĩ ngoka tũgathiĩ wa Masenge ndoke tũthiĩ akĩgũra tũindo ũguo indo cigana ũna rĩu andũ arĩa mathiĩte mbere rĩ nĩ matigĩte makosh family yo yothe makamera atĩrĩrĩ andũ a media in fact tũmũndũ twa media that was the statement tũmũndũ twa media blogger by the way tũrũgĩte kĩrathi kĩa blogger we are not bloggers anyway come on so tũmũndũ tũu tuoka rĩ mutikari oko kũrĩ mũndũ kwenda kwaria na inyuĩ anjĩre no igana nĩ mũndũ atiga heana rũgano rũu na kũcia andũ acio so twathiĩ rĩ of course gĩkũyũ kama kawaida ndũthiaga kwa mũndũ moko matheri aca na especially ukimenya ndathiĩ kwĩ mũhĩa nĩ mũrwaru akoretwo hana there is that kanyamũ thiaga nako twakorire kwagũrũ kuoi ũthiĩ mũndũ ũramwarĩria ona tũgwĩtĩrio nginya raini kengũmakie hena hĩndĩ na gũkũ Kandara kwĩna kahĩĩ gatũrendaga na nĩkĩo ona niĩ ndatigania gũteng'eria na nyamũ icio cia gũtũrendi kahĩĩ kau nĩ karĩa kaugaga marĩtwa matongoria nĩ ũkũririkana gathire kũkwanja gathirire nĩngũheire ũhoro pole sana nyina wa ũrĩa nĩ ndahĩtia hau nĩ kuga nĩ gathirire gatiraiguĩka na social media gũcia nĩ gacokire thukuru ndĩnji correct hau kahĩĩ kau hĩndĩ ĩrĩa gatũrendaga rĩ
nĩ tũmire gũkũ Nairobi na tũgĩcina ngari maguta nginya kwao no tũgĩkinya rĩ nĩ gapostĩtwo nĩ ma celeb nenda-inĩ cia ũkinyanĩria twakinya kwa ithuĩ twendaga tuoe rũgano na tũgĩkorie gagĩtwĩra ma president maya tũigue nĩgetha andũ na makĩmenya kũrĩa kaumĩte ĩno tũgĩkinya kũrĩa mwana ahingĩrirwo nyũmba ndakone nyina tutungire bara ati nyinyi ni nani media gani kumbe ena instructions yes ni erirwo gwoka mundu hano na nona ndukareke mahoji mwana ucio ukarigwa atiriri mundu ri athi tondu ndathire kuya interview ni ndonire ni athire na magicemania na family mundu ri ndathire ndoire interview iyo ingioire arathukiria niki like what is the point arafuri mundu uri njigua tondu andu aria ni close na kure mutumia wako umite njigua kahika aria ona hindiro mundu athiaga ri akarutire office ya governor kuria gathiete guteithika mami wao tondu nake anginjaga uhoro itoikiyo kana na monetary value ri akarutire office ya governor makaruta office ya governor moke mone celeb unfortunately celeb athiete tu na muithikiri no horo guo niguo wathirire interview no wathukiria na interview ni ingikirire namba andu ma support kahika aria ndunathi nduneka interview nduneka live watwara maithikiri ko nini ni haribi na korwo andu bwana muhia hamwe na mwirore witu ko andu no mmenye atiriri undu wothe twikage for God's glory for God's glory means this akorwo muhia ni arakinyukia kamuteithia gakinyukia makinya akinyukia ni akinyukia riu ringi kamo support let me hold your hand let's work together riu hindi ria twathie nginya gokinya ne guteithia ri let's do it for God's glory na nikato gukutari channels cituheanaga free oka uge okawe iturure wateithika sawa tau ndirakenire muno ni guthie he mundu arehete haha ndikua kana mutumia kana muthuri tondu tukihithaga identity cia mundu but no na guku we bari ni ndirathire ngithie na guku na ikuru ri ndegire mundu aninganinga ndagirie gwiciria mundu ucio no ko kwale utuko mbure ndigathandite ri no kwale muthenya koguo ndamenya ha ni ngathandire so ngirigwo who is this akanya ndio ndiradirikana ngimwira ndirakuririkana akenya ni ndengania wangania ai ngimwira okay ndira hana ndirakumenya no ndirakume so mundu cia kijira ni okite kwa bamasi tukikara handu thi ni I was happy tondu anjirire uri ateithikire na ki akije ndenda guka mitambo-ini njuge thengiu na kima no riri wothe cokerere Ngai maundu mothe ni macokerere Ngai na in fact ona niwe wandehire give to God no akorire aya ni ndamakire wow anjirire na hindi nini agiuka tondu no akora ihu umite kuraihu agiuka okite umuteithie ngimurihira bia ya guka na ya gucoka na gicoka ngeria na arateria tatu ngimurihira nyumba so riu niwe wandehire bia athie wathie na ikuru akija guthie na ikuru thie uguo muraigana twari andu eri atwire bia ya guthie na ya gucoka ugo ciothe wagi gucokagirire Ngai all the glory should always go back to God na tukithi kurikiriria hau undu ona andu ingi matamenyaga ri account nyingi cia konekana guku nenda-ini cia ukinyiriria ri ikoragwo isponsetwo ni andu nginya mutangiciria ni exactly andu me hara iguru marenda uria wathi kuraici akinya hau ri agatumirwo ukaigua kianikwo na guku akianikwo na guku tru hena muini witu uinaga tuweka kuweta andu but she's a gospel musician moni rene abata ndigucio kwi mundu wanahurwo bare ria ahuritwo na ciku iria arahurirwo ri everybody does it in the darkness na arahurwo no aria maramuhura ri kamba kengwire bamasi nona guku gikoini kana ona kuria kungi mundu uri ugikuhura na hena muini waugire tho ya someone mundu taru tho ya mundu wa media tani ni mundu wa media mwenzake niguo uguo no ciere bamuhuraga ukoragwo na andu very close o hau hakuhi nawe so iko gitu ni tukwenda tu ni tutige maundu maya tutige maundu maya mataratuteithia atiriri mumena
kunyarara ria gigucia ria ngithi njata ciene ni ukunike na ici mutige kuya njata ciene na mutige kuya njata ciene urarehe kwanja cyo toko magotha muno ito mundu arehe mundu haha ere kamuteithia ko ukona mundu ucio ni acaini thiku imwe igiri ena na kere akatumanyithitwo uguo na muthia ni athiu aya irojo uria ndigukuhe horo tumenyaga maundu maingi muno yes anyway na this is also a call to all the upcoming content creators, upcoming celebs, beware. Andu acio urathi gutengerera ati makuinwe ni tuga ona kaba uinwo ni Ngai true tondu angigubacania andu aingi wonaga andu akunyitwo guoko matirikagia wega na ndinauga ni uru kunyitwo guoko ti uru but most of them matirikagia wega uthio wakinya handu mundu uria ndarendaga arenda gukinya hau no ndugakire hau ugithi gukiraga kurekia wina foundation hauna ukarefa ufacania it is true no amenyerire kuheagwo ena hindu gatuika independent so it's better you trust God where you going wabate kahora na muthingi ona nyumba ni rekagwo yume kahora Ngai agukinyia ku ndugacoka thutha twehere topic ini to ndahota kurakara ni ndukaraka ndukahiukirwo riu ndi kwera impeachment kwanyurwa reri riu kuria ndikane kumutatu kumwetera na ha chania agiuke rimri ndetu no nginya impeachment ri I think maundu macio tukoyagia no marambehutia no maroka tondu ndetu ino yothe ri andu aria marata maraikirio ndetu ino matindikane nao ri ni ruriro rwitu no ndo itu tondu twambire gukirwo we wira waku ukarugama ukaria cio ukaria cio no ndiciragia atiriri andu aingi ndire mwana siasa no tutikiria ritu ni njiraga tutiria ritu nona bwana muhia hamwe na mwirori tukuria gothe aria twirorera hema muthenya uria ikanyitana buri ugakana mwaki tigwa kana mwaki ati kuhie gikuwe buna meru na nikio wonaga andu othe mokaga thiini wa utongoria ni mageragia njira ciothe tutikanyitane akire guo na nikio na atiriri ga strategy na hemo ndirarete na niarugite ukaunta gaka uguo hari strategy yahuthagirwo tene na ndimugwete tunahuruka thari exactly mundu gwitwo Moi ni amenyaga hindi yothe githurano gia kinya akahanda akamenya ni nyuge kuyui tondu nyumo nyitani mukunyina inia akahanda kamundu mwana uria ungi na nawe kuyu murango kaigwe kwina mundu kuria Nyeri kwi mundu mwana fulani Kiambu kwina mundu so that niguo divide and rule mugayani korwo gikuyu gitu na special ya tongoria ria Ngai aturathimite nao kwi hinda ri tonio mekuo ri mata ukuna mamenya atiriri mathome from history ati undu uyu ukaga tiendo wambiriria maran from that no riu thina ni atiriri he andu tugire tukiambiriria ukoroku andu aya muhia urathi ukaigirirwo riu amwe ri njegwa matikionaga mbeca ni monaga mbeca ni monaga no urathie tondu mwenye mundu ria divide and rule muhia ri wena kaloni wenako kaigwa no atengemanio tondu ni kurikana nginya mucondo watuika okay ni here say we don't know uhoro wa financial bill magotha milioni igiri wamenya ati ulanengerwo nyamu tironi tiki oko ni manengerwo we don't know oko ni manengerwo nego tukiko na allegations manengerwo niko guo ukakora atiriri tondu haria tugire uhoro wa gikuyu giki gitu nitukona ma interest maingi na muno ukoro kuri wanengerwo milioni igiri kana wanengerwo kanyamo karia wanengerwo uharurukie muhia ona ni ukumwanurira haha kiuma na haha githie gwake ukimwanura exactly yani turendia mbeca turendia mbeca tondu riu to be sincere impeachment ya mundu gwitwo Rigathi it is not a priority come on it is not we have a lot that muhedi kanwirigite I thank God ruri ona kiuria kiega ri tariu ona na guku kurahirire ciana ri acio kiri maundu maria twaigwo ko tugicugurika namo tariu thukuru ri ciagire ko ithiete ikarorwo tariu thukuru na ko kwina cia bao i upgrade ko cia mabati kana cia mahiga but ati nitukagia na motion bunge ya ko impeach mundu na ni ndiruga ni mwega kana ni mundu don't get me wrong the priorities ndiraririria ko impeach mundu sponsored ni aria magisponsite itwiki muthanya witu mathaa maitu na ihure headline tondu ikoretwo headline ini hoero kwina andu marararira aingi kwina nyamu te iciretwo NHIF na SHIF agaitiraruta wira kwina mathina ma mbeca kwina insecurity like our priorities Flori witu ukoretwo priorities tucinamanĩtio tuna priorities it is true totally for just to add on your point na Ngai arogiria no maundu magitukoraga muhia umuthi uyu wathie thibitari ohoya Ngai uthie
urigitwo na ukorwo kindu kiria ukwandikirwo ni Panadol wandikirwo makiria ma Panadol gutire ukuinamia gutire ndenda gukwira urathie nja ukerwo riu dawa ici ro kandikirwo nona mataminoje mandikagwo ni mandagitari twakirwo dawa ino neno tutire reke ngwire dawa icio urathie ukaigua ukaigua ngiri cigano na inya ithano na ofici tukaiganio ri haga NHIF kana SHIF whatever urigetwo kuko ndi kuriha ona kabanjire insurance ya family yakwa na bengi kana insurance companies tikwega ndikwendera yathi so ugakora atiriri handu hatu ciria atiriri bururi witu ugutuika healthy atia ciana citu nao ndio kana macokete lecturer ndio kana macokete there was a strike lecturer I don't know arimu tariu arimu primary marainukite exactly tariu arimu primary ri na secondary ri nona mbeca iria heagwo o constituency cia basari mbeca icio kigina kiu tuge giothe ni bilioni 10 ri no ihote kuriha arimu yes othe uko gutire mwana ukainuka no nginya macigerie constituency nigetha nyingi cikima hau he MP cigerere andu angi mathi marite instead besire matingioyo rimwe mauge githomo ni twagitua free exactly it is so easy tondu riri I mean ndikana mwe nikuko twarugirwo kandi kuguruka inya watatu ni koma tondu wari I think yani priority ati now he mundu tagukoma kana tari komaga ati tuthiruka impeach deputy president sure thaici nona ni kuura atigiti miaka eno exactly thaici nona ni thaici no kwaura do you know he mundu rau thaici ni taru ri ni ngithura mubunge wakwa kana ngithura governor senator andore othe ndathurire kuria gwitu ri na ngithura president ni ndemathura muthimu kapinchane hapana amathura makurutire wira exactly for the 5 years ndeto no ya impeachment ri I think no iru gusia ni iru yeah and there is something behind it you're right there is something that is very big na ti horo na spiritual kana ki horo ni undu munene yes no nginya hagikorwo munene na munini wake hena kindu marahitaniria yes ugacoka gukorwo andu aria me mwena wa munene ri munene riu akahuthira taru ni ingiatakwo ingihuthira tumundu twakwa yeah exactly ruya maratwara motion ino ni tumundu twa munene either hakorwo hari oguo ri tondu andu yothe no mikora ri he kindu marari mukugayana mari mukugayana ri uria akaheana threat na kiru akarekererio tumundu mukuge no anyita there must be something na no tukamenya it's not normal no tuwega na ndireciria nginya tongorio ndu ni tuthikagiririo nie njuga tuthikagiririo na ne mata ukigwa ni mathiaga gutaurirwo ndireciria muhia the time has come you leaders wherever you are fanga priority ya ciagirire cia maana nikio bururi urenda atongoria Gen Z exactly andu acio akuru ni tunogo na by the way ni ndireciria atiriri bururi wa Kenya ri 90% ri their politicians are not leaders they just politicians no arida ri arida ni uria uikaraga priority yake ya mbere kwa ule muiki priority yake ya mbere akabaga thondeka maundu exactly no riu nona it is self interest ati mundu it is all about yeah you know it's so sad that mundu ahuthira milioni igana rimwe I tell you or even 200 billion whether gite kia MP mbeca atakahota kurikava na miaka 5 mbeca icio acoka gwicokeria ku mundu akaingira gite-ini ni turona angi na guku mundu arathia kaheana itakio kana ciari allegations 20 million ngai na hidiria North Eastern kuna andu marakuo ni mafuriko yes ona no turathimwo nduthie nginya na ugoturuka na mundu wa ngai tokore ngai arara kundu ku kweli atiriri no kana hinde ya ngamia wana ngatu gwatuikire mai maria merungu ri no ma South Kenya I think 70 years 70 years do you know atongoria yari nginya na ku kwao ri matingicia mathagete mai matagiciria taru ona North Eastern na guhwo Sumari ri Sumari uihuritie nyumba ici yes tandu matigaga makiuga ati Sumari ni unyitanaga ijue mutioi ni ni njikarite nao Sumari manyitanaga na irathe nona ko ni urehota unyitanaga nacio marehota okay taru na Sumari uria to ni njikarite nacio o muno ri nona Sumari wa Somalia ndwendete o wa guku matiendete ya guku ni ya guku ni agieki matimendete no rakora nginya acio a North Eastern mena mbeca ri maroka maka invest manyumba ici hakuhe makanire nyumba iguru ri ringi tondu nginya space ni thiri yeah horo mathi maka develop kwao exactly ugakora ru mbeca cio thire yona ku ikirehagwo Nairobi andu marakuo ni mai maihuire South Sea na Isiri exactly South Sea na Isiri na kuria kungi
Uguo andu ni matige uhoro ucio taru ndironete anga gikuo ni kinyitanete cumari gutiri mundu mwega when it comes to leadership. Politics nta mundu ingiragwo ni gakoma. Ona acio makao manyitanete oro when it comes to politics ona mundu ugire politics is a dirty game. It's a very dirty game. It's a very dirty game. No tondu twina andu matuthikagiriria ri try to style up, come on. Ura support ri mundu wakwa nyinuke. Ucio ndirainuka. Ni ndauga inuke. Leke nguru. No ni murugamo wakwa. Tamba masi. TTV wakwa. Utia ire gathe. Ni ndauga ainuke. Kinyamu gia kane. Ni ndauga inuke. Ndirainuka. Ni akuinuka tondu riri. Ni nona ndiko ndi independent. Ona ni I'm very independent. Ni ndavota muigete mutire mukiga musiguze mulima. Kwanza mulima si yake. Ni ya Mungu kabisa. Na ni gitu igothe kiri. No mundu ndire ainuke ndiki tuhe gitumi ki ainuke ainuke tondu wa riri ndira kurora maundu in a very broad spectrum mundu ainuka ri gutire hindi uhiki koe wa mundu umwe uhiki waku ri muhikari ara muhiki othe matiri uhiki-ini matiri kihiko-ini mundu ainuka ri riu ndirenda ainuka kone indirorio akiinuka uguo mundu muhiki wake onake mainukanire aci ni mainuka hamwe riu kola ugati riri andu aya moke meherio ria mathie matigwe sign nyamu ya divorce matiatigana no ro hau mathame nyumba iyo na mehere guke andu angi mahikania mundu athia gethe muhikio wothi ukahikio na guku wothi ukanurirwo na guku wothi ukamaramare na guku wa kwende yes othe yani my mother ugaga atire my mother na one day ni uri mumite ona tukiria andu antu rimenya what is what my mother ugaga gutire ngui na ngiti akono ni ngui ona rege ni ngiti yes na mucuthire ni kogo okono ni ngui ona ni ngui okono ni ngiti ona ni ngiti mauga umwe ni muici yes othe ni ici na mahitia maria mundu uyu wekite uyu ra impeachwo timo mekitwo ni uyu wa munene wake ni kurikana mwaka wa 2007 mundu ni a former metagwo crimes against humanity ari kuri ICC na ke tuika acquitted na yo kwa kuitwo witnesses aige ni kuririkana rugano ciake tutiaragie muno tutikwenda tugire tondu witnesses karia muno ni ciana ni nini kwanja we na kamwe witnesses aige horo kiro kire in the public domain tutiuga ni kana no ni makwire in mysterious ways tuoka riu tuoka riu agioka akihererio kesi na moka maingira na mundu gwitwo Uhuru mundu no watia gasite ciana ciana you remember maundu maria mothe ekite kuma hindi ya tu akoretwo wathani-ini ri ni mo manini gukira ma uyu no thina niki o niki akite agio uyu ri ndari anga diu anga divi anga ki kauta kau njigwa akiuga ati kuri hindi ari anga ki ona ake kaheta karugano oyo gake gatuikaga we ni gutwikaga no ndiciria atire bwana muhia thina uria wi hori ithu tutithuranaga tuthure atongoria tuthuraganaga maybe thutha kuiguanira tha gakuiguira tha kuiguanira tha oi mundu witu no igo kiuga mundu witu bururi ukagera tukatiga guthura mundu witu tondu alafu gacoka goka ki wave kana ki phobia kia kiundu ugakora atiriri muhia niwe ni muhia muhia uyu ri na undu uria ungenagia ni atiriri thiini wa hindi yothe gugithuranwo ri hatiagaga mundu uri mwira na ndeto eno murathie njira na mundu uyu murathie no na mundu uyu no kamwika ati no na kuma constituency ona tia constituency kuma haria ward ni dinama ona mwiro itu no atwire there was so many warnings atiri mwenda kuthura MCA uyu haya mwenda kuthura MP uyu mwenda kuthura governor uyu mwenda kuthura senator uyu there those warnings but we tend to assume tondu kwina wave na this year the time has come kana kahinda ni gakinyete atiriri hindi ingi Ngai aturathima na ithurano ri tugakuaga hakiri citu tugithie guthurana tondu ni njugaga ati aiko muhia no aheo mbeca uthure ri ukamenyaga atiri ni ukugura na kugura so I can control you uria ngwenda so no wega turore erori itu hindi Ngai aturathima we be careful ugithie haria ri kuwa hakiri ciaku nginya haria ugithie ukamenyaga atiri niki ureka eto tigi horo wa mtu wetu inamenya nothing against our senior people you know our parents aguka witu na cucu witu nona tungithurana from 35 gucoka nathi bururi no acenjia
Na ndio ataria mwerekeire. No tugithurana kuma 35 gucoka na thi. Yendireho. Aria 35. Ndokinye nduri. 35? Ni ndaigo wa 35. Inyu ni nyume ku thi. No tuge atiriri. Netha giko include. Ni ndi wa hau. Gituge from 40. Ona 40 ri mundu 50 ni agicuthi wake ona kamundu gokite gaka gokite. Ndona 40 tugithurana andu a 40 gucoka na thi. Ona andu ndroni kamimu gakiuga kajuku handu kandikitwo 2027 aciari itu na andu nduthi magatunyo ibande cihingirwo handu. Matikana thurana ukohwo muno no thina ni ati mutikaumira guthurana goka ni yakwa goka kiwivu mahingirwo tondu matikete thina ini uyu that is against humanity ukohwo muno no na muye as you are saying tariu direciria ni hakinyaga handu bururi ukauga atiri cigana ni cigana tutikuhuthira bara tutikurwa tutigwika atia no konto kurwa tuguthie kurwa hari irefe-ini niguo so I believe strongly believe ati mundu no athie hari irefe-ini gapurauga tondu nio makoretwo mena thina muingi muno urakora ni uthomire wathie urorio qualifications experience wina miaka igana I believe andu acio mangetikira gwathie guthurana na mathurane mena hakiri njega matigari nao na wave ati tondu kabama se niko kageria coincide no matigari na tha uhoro wa tha na tha tondu ndingituthanaga na tha niguo oi mwana itu riu aguthie ko we kuoru twamuthurire na tha of course na ndigukuhitha no ukore in a very strange turn of events no ukore ono uyu ra impeach ni tha retherwo atiriri igukuhitha ni uteti ni tha no ukore ni tha retherwo tumumenye yes no mumekite popular utire mundu tamu you may find it's a game kumutua mutongoria yes no reke tweterere muthenya wa tukumeterera tweterere tuone uria megwika maundu na ni yake impeach gukiuga mwa impeach ucio mu impeach nginya ucio ungi na goko ni ko impeach ziandamane hakuna mtu anaenda nyumbani gutire wici na mucudhiri gutire ngui na ngite ngui ne ngui ona ciwa ona ngui na itito leta ni ngui na ni anyitirwo ni ndineta mundu ngui ni gutire ngui na ngite ona ciwa baba ndie kana ciana waku no agumugurie gaciwa oko ni gaciwa yo ni ngui iyo ni ndongi ni ndineta mundu ngui ndauga gutire ngui na ngi na morara ni anyitirwo Rone idu ene chano iciri pakinyitwo mafans mukimenya mugwika tukiumbe niguo na turekeria hau riu no turekeria hau tumere ati ntuguka na maundu maigana tugucoka na maundu maingi koguo matigathie kuraihu if you love the program we need to appreciate feedback haku hau mwena wa comment section ugatwira uhoro ucio ri wa wigu atia tucoke na uhoro ta ucio he handu tuora ugaturunga muturunge na we na muturunge na wendo no ndungi mungienda twariririe ri mugatwira tugeka research tugoka tukautengemania tukiria rathime twarikia ngai aromunathima na mwike wega amen na muge subscribe amen nina njeta kumuhewa maingi thank you so much for tuning in mugeno tuko mwega tunawapenda sana